On tax administration, Mr. Speaker, Minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u akinyĩtie bunge-inĩ bajeti ya mũigana wa tiririoni 3.7 kũrĩa tiririoni 3 ikuma magoti-inĩ, bilioni 718 arĩ ngombo na bilioni 42.2 arĩ ũteithio kuma nja ya bũrũri. Of this, ordinary revenue is projected at Kenya shillings 2.57 trillion, equivalent to 15.8% of GDP. Ministerial appropriations in aid is projected at Kenya shillings 348.7 billion. Nĩguo gũkinyanĩria bajeti ĩno na kũngania magoti ma tiririoni 3, magoti merũ nĩ magathĩkĩirwo wa Kenya kũringana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Magoti merũ makĩrĩgĩrĩrwo kuongerera bilioni 311 kũrĩ thebu ya bũrũri. Akenya arĩa mathũkũmaga ciringi 500,000 nginya ciringi 800,000 marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32.5 harĩ igana, rĩrĩa arĩa mathũkũmaga makĩria ya 800,000 marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Igoti rĩa maguta rĩu nĩ rĩkwambatĩrio kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Continued practice by government to subsidize cost of fuel by levying a preferential rate of 8% distorts the market, yet the economy should be operating on the principles of demand and supply. Indo ciothe iria irĩ uma nja ya bũrũri rĩu irĩrĩhagio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa thogora wa indo icio. Andĩkwo na andĩkani marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana nĩguo kũhũra njeki mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba. Arĩa othe mathũkũmaga nenda-inĩ marĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana gĩa kĩrĩa mainũkagia kuma nenda-inĩ. Mũndũ wothe ũrenda kũrehe ũtonga wake bũrũri-inĩ kuma bũrũri ũngĩ arĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa ũtonga ũrĩa arenda kũrehe Kenya. Kambuni na biacara iria irathondeka baita ya milioni 1 nginya milioni 25 irĩrĩhaga igoti rĩa 3 harĩ igana rĩa baita yao. Uthondeki wa njohi ũrĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana, rĩrĩ wendia wa biacara kuma mwonjoria ũmwe nginya mwonjoria ũrĩa ũngĩ irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. 2023. Magoti mangĩ marĩa manĩrĩirwo nĩ Professor Njũgũna Ndung'u nĩ thamaki cia kuma nja ya bũrũri iria irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana, juici ya mũtutu irĩrĩhagio ciringi 25 harĩ o kiro, rĩrĩ cukari ũrĩrĩhagio igoti rĩa ciringi 5 harĩ o kiro nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na ũnyui wa sukari. Mr. Speaker, consumption of sugar has been associated with various ailments such as diabetes, which has become common in many families. To discourage consumption of sugar, I propose to the National Assembly to introduce excise duty on imported sugar at a rate of 5 shillings per kilogram. This excludes the sugar imported or purchased locally by registered pharmaceutical manufacturers for use in the manufacture of pharmaceutical products. Thimiti ya kuma nja wa bũrũri ĩrĩrĩhagio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana nĩguo kũhũra njeki thimiti ĩrĩa ĩrathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo rangi wa kuma nja ya bũrũri ũrĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Imenyithia cia ciothi, mĩthako ya kamarĩ hamwe na njohi marendio-inĩ, mativi-inĩ hamwe na ngathĩti irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u atĩtĩrithĩtie mendekithia maya ma gũkinyanĩria bajeti ya tiririoni 3.7 nĩ mecirĩirio wega na maumanĩte na mawoni ngũrani marĩa monganĩtio kuma iturwa-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũhatũra Kenya kuma mathĩna marĩa maragerera hamwe na gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Professor Ndung'u augĩte no nginya Akenya meharĩria kũhinyĩrĩka hanini na meharĩria kũrĩha magoti, ĩndĩ thutha-inĩ nĩ makona umithio mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.